Ũgathiĩ South Tanzania nakuo nĩ gũkumĩra, nĩ gũkumĩra. Ta rĩu mũtumia ũcio ndaraikara, mũtumia ũcio ndangĩthiĩ mũno mĩeri 6, ndegũikara tondũ nĩ kĩhingo kĩnene, nĩ ekũvamio nĩ thĩ ng'ima tondũ nĩ interfere na ũthamaki. Na nĩ kwambĩrĩirie. Nĩwanyita? Nĩ kwambĩrĩirie, yes. Ekũvamio nĩ thĩ ng'ima. Suluhu nĩ aratwarwo ICC. Jesus is the most powerful organization on earth, economically, politically and socially. Rĩu Manase rĩ, nĩ agarũrũkire, agĩcenjia mũtugo ũrĩa ithe athondekete, agĩcenjia njĩra cia Ngai ũrĩa athondekete, nake Ngai akĩmũpanish. Rĩu naguo system ya bũrũri ũrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ, kahinda-inĩ gaka ũrĩa kũrĩ rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ arĩire kĩondo gĩa Kenya. Ĩĩ, ũthũ nĩ gũgũka a huge demonstration, na huge demonstration ĩyo ĩroka next year. Wanyita? Ĩgũka around next year. Nĩ gũgakorwo kwĩna kĩmwaki kĩnene mũno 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 mũno, no mwaki ũkwamba nĩ ũkwamba gũkinya kũrĩa Uganda. Nĩ tũracera Uganda kĩndũ kiasi, na Uganda nayo nĩ gwakana mũno. Mũthee araugire mũgerie. Ĩĩ, na nĩ gũgaitĩka thakame nyingĩ mũno. No Chagulani ndirona agĩtuĩka president. Aca, ndirona agĩtuĩka, no toguo ũronire kũrĩa Tanzania, but nĩ mekũmũrekereria ecagũrane, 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 ecagũrane. Augire aca, aca, inyuĩ mũtiramenya kĩrĩa tũreka gũkũ. Gũkũ twĩna twĩ raini ũngĩ, nonyita? Protocol ya thirikari yagĩrĩirwo kũiga mwena ũrĩa, no rĩu protocol ĩno yao ya ndini na nĩyo powerful gũkĩra ya thirikari, no nginya angĩaingire mwena mwena ũyũ. Ũyũ. Rĩu, those are the things that happen in Kenya. Ni so spiritual and so explosive. Yeah, so explosive. Kenya nĩ gũkorwo so explosive kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ manage, maingĩ maritũ, alignment, realignment, na njata ya mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ gũcaini mũno mũno mũno, no aga kwĩmenyerera no ĩgacoka gũtuĩka dimmed ũrĩa cidimagwo rĩrĩa rĩngĩ. Nĩwanyita? Tondũ harĩ system ĩrĩa controlaga, but for now he's a blue eyed boy. Nĩwe blue eyed boy, nĩwe America marenda, nĩwe Ngeretha marenda, system ciothe cia thĩ cirenda ũcio. Ona ndonire nginya athiĩ kwa Mama Ida, the way he was received. Ũrĩa Mama Ida araririe, niĩ ndirĩ ndona mũtumia ũcio akĩaria na enthusiasm. Aririe na kĩgĩkeno kiumĩte ngoro-inĩ, na aragathĩria mimi hata atanjĩkĩrire kanyamũ gakwa ka matũ, tondũ njiguire ta itaraigua wega. Itaraigua wega. Atĩ nĩo kĩrĩa oka nakĩo. Ũranyita? Atĩ angareta nĩ Orengo, atĩ toka ũnjiguĩre. Toka ũnjiguĩre. Ae. Mũthamaki nĩoka. Alafu Ũnjiguĩre. Nake spiritually, Kalonzo ũrĩa arekire spiritually rĩ, nĩ arathire, nĩ aroire rĩu, nĩ ũroire ũthamaki wa kũu. Na ti Oburu, nĩ Orengo. Orengo rĩu nĩ ũrokire ũramũ-endorse, na mũtumia wa Raila aramũ-endorse kĩgongona-inĩ. No wega. Kĩgongona-inĩ no wega. Acio, ũcio nĩ aramenyire kũruta thĩnjo, sacrifice, na aroya mwanake nĩ araumire na ũthamaki. Wega. Wega. Ĩĩ, ũthamaki wothe ũrarĩ na Raila nĩ ũrarĩ, nĩkĩo ũraiguire the ground has shifted. Na nĩ ya tilt towards this man. Nao ya tilt ũguo ũrathire atĩa? Nao mwena wothe aya angĩ othe othe ĩgũ tilt towards. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyoro, angĩaga gũ tilt na ihenya, ĩa tilt na ihenya sincerely, atige gimmicks, aga gũ tilt na ihenya, nĩ agatiritwo na Marakwet soil erosion ĩrona kũrĩa Marakwet soil erosion nĩ ĩkamũkua. Andũ nĩ makarais against we na onekane arĩ dictator, na mũndũ ũrĩa watigĩrwo thauti ĩrĩa yarĩ na Raila nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Kĩrĩa kĩna muhimu mũno nĩ kĩrĩa vice president wa America ũrĩa egũka gwĩka Kenya, na ũrĩa ekuga, na ũrĩa ekũhĩtũkia. Kuma rĩu hau nĩho ũkuona rĩu things are changing. A leadership that was not meant to fit the what they want nĩ kweherio, either by killing. Niho kũigua mũndũ nĩ aracuhũrirwo. Ta rĩu gũkũ nĩ ndĩronire mũndũ ũmwe acuhũrwo kuma gatege igũrũ, ka helicopter gathiĩte pa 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 pa, ũrona gatege kau karacoka karauma ndogo na gũkũ thutha. Rĩu mũndũ ũngĩ agĩtua kũrũga ũguo arahata mũtĩ igũrũ. Karibuni sana eroreri aitu athingira Bamase na Chemi Media. It's another beautiful day, na nĩ mũkoretwo mũkĩũria Apostle, ũmũthĩ nĩ twamũrehe atwĩre atũire kũ. Is he okay? You've been caring about him. Nĩ egũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma maũndũ mamwe maingĩ. Atokĩte show-inĩ, reke Bamasi atũgeithie. Yes, mũrĩega na ndĩrecia mwĩ thayũ kũrĩa guothe mũrĩ gũkuhĩ na kũraya. Karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ, na tuge nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa inyuĩ mũgĩikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria. Nĩ ndamwĩrire hĩndĩ ciothe ũgĩkona twagĩa gĩikaro na Apostle Ndũra Rũingĩ ũkamenyaga nĩ ohĩgĩire maũndũ maingĩ, tondũ ngwĩraga wathiĩ maũndũ ma kĩroho nĩ ohĩgĩrĩire, wathiĩ nginya maũndũ ma kĩũteti anajua sana, wathiĩ nginya maũndũ marĩa marekĩka nginya nja wa bũrũri, no tũkũhutia maũndũ eka mũgambo ũraririo kũrĩa nĩ akagwetete tene mũno ka mũndũ ũgwĩtwo baba mũtheru ũrĩa mamwĩtaga. Yes. Maũndũ macio mothe no tũkũrunga mũthenya wa ũmũthĩ na agĩtwĩre akĩtũharĩrĩirie mũndũ wa Ngai. Yes sir. How are you, sir? I'm good. Yes, Chemi. Tashikilia. Chemi Media. Chemi Media. Ũyũ athĩnĩtie mũno. Eh? Ĩ amauga nĩ you are bag carrier. Ĩ bag carrier. Mũndũ endaga kũhũra mburĩki. You ndiendaga gũtuĩka ta rĩrĩ. Na nĩguo ndataragĩria Bamasi the other day. Yes. Ndiendaga gũtuĩka a nuisance. Yani you want to be seen, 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 seen. Mothe ndĩ media ĩno, rũciũ ndĩ haha, rũciũ ndĩ haha, rũciũ ndĩ haha. Because I'm crowd chasing. Oh, okay. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ why are you talking? Wanyita? Why are you talking? Yeah. Ũraria tondũ you are a crowd chaser. Ũraria tondũ you are making money. Ũraria tondũ there is a message you want to pass. Yes. Na ũngĩkorwo wĩ wa mbeca, you can make many noise. Nanyita? Gũtirĩ kũndũ ũtangĩkorwo, you will be all over. Yeah. Nĩ ũgũkorwo kwa Chemi Media, kwa Bamasi, kuna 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 kuna, na higo you become a champion of an issue. When you doing for money, the way you for crowd chasing. Crowd chasing for money, crowd chasing and for money is the same. Nanyita? The same. Tondũ ũra crowd chase nĩgetha ũgĩe na andũ megũkuma thutha, nĩgetha andũ acio ũmahote kũmetia kĩndũ. No ũngĩkorwo you are a messenger, you're just giving a message, you don't speak until the message comes. Yes. Wanyita? Yeah. Ũtarĩ na message, you don't have any material, you Yes. become empty. Yeah. Rĩu rĩ, niĩ I think I'm in that category. For me it's about message, tondũ tũbeca ndĩkĩrĩ natuo. Na andũ mothe gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ. Thĩ ng'ima. If I go to UK, I have people, you go to Australia, I have people. Na matinamenya na kĩhonoko. Kũmenya na the other. Kundi haramu. Mamenya na kundi haramu na mathiũkore. Nĩ ndiendaga mamenya na kĩhonoko tondũ ndirĩ ndahonoka ũrĩa mahonokete. Oh, twatigĩte 80%. Ndarĩ 8%, I'm now 10%. 14 supu. Yeah. So kĩu kũrĩa kũmenyekana na atĩ nĩ mũhonoku, nĩ mũikari wa matu-inĩ, nĩ mũthii wa matu-inĩ. Thikereria, those things I'm still learning them. Yes. Nonyita? Na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ, I'm not a prophet. Ndirĩ mũnabii atĩ ngũrathĩre. Niĩ ngoragwo ndĩ commander. Nonyita? Yes. Niĩ bado no ngũhihinye. Na thĩ ĩkwo atĩa? Na thĩ na tũthiĩ na Na tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Tondũ Nĩ mũhihinye. ĩyo nĩyo quality ya mũndũ ũgwĩtwo Elijah, Yeah. nĩyo quality ya mũndũ ũgwĩtwo Joshua, nĩyo quality ya mũndũ ũgwĩtwo Musa, nĩyo quality ya mũndũ ũgwĩtwo Abraham Rutu, andũ acio, because they makoragwo na kĩndũ gĩtagwo prophetic mandate. Yes. Mũndũ wĩna prophetic mandate nĩ arĩ quality ya commander, is nĩ akoragwo mũrũi, is a warrior, nĩ priest, high priest, na nĩ arĩ na political, nĩ arĩ mũndũ political, na nĩ mũndũ economical, Yes. na nĩ mũndũ no aheane prophecy. Oh, yeah. Nanyita? But the prophecy iria aheanaga rĩ, it is not a prophecy cia nĩ ndĩraiguire ndĩrakoma mwathani aranjarĩria aranjĩra ũrathiĩ atĩ ngome ndote. Me, I'm not that kind atĩ ngome ndote. Aca. Yes. I'm not that kind njoke njĩrwo tondũ aingĩ haha tũkoragwo nao nĩ andũ akakara. Nĩ andũ nĩ kũigua tũ story na hau. Kalonzo rĩ no athane. Niĩ ndĩrona Kalonzo tangĩathana. Analyst. Political analyst. Nĩ ndĩrona Kalonzo no athane. Agathiĩ agathikĩrĩria handũ hangĩ. Nake niĩ ũrĩa ndĩrona mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia rĩu haha nĩ Kalonzo. Agathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ na hau. Niĩ ndarora rĩ, Kalonzo no ũngĩtũsave. Mũndũ ũcio ĩgathondeka ndũmĩrĩri, mwathani nĩ aranjarĩirie na mũnjigue. Ĩgatuĩka automatically nĩ mwathani waria. Yeah. But ti mwathani. Yeah. Nĩ ngima ĩraria thĩinĩ waku. Kũhũna. Na niĩ ndirĩ waku na mũtikanandukanie na prophets. Yes. Never ever. Prophets nago na aragũri na diviner. 90% of the activities is cause the same. Okay. Ago rĩ, ago kwĩ maita merĩ. Kwĩ mũgo wa gũikia mbũgũ. Wanyita? Na nĩ kũrĩ mũgo wa gũthoma ta rĩu no akũnyita guoko ũguo. Ti star. Akũrore ũguo, agũtuĩre mata eke ũguo, anjie gũkũhe ũhoro waku. Wanyita? Anjie gũkũhe ũhoro waku. Kwĩ mũndũ mũgo wa kũrogota bado, kwĩ mũndũ mũgo wa gũthioma, all those kind of things. Acio no ta rĩu kĩũndũ kĩroho kĩrĩa wonaga na kũrinũ, kĩu ũcio nĩ ũgo mũtheri. Nĩ ũgo ũrĩa wa mũgĩkũyũ. Nĩ ũgo. No rĩu ũgo modified, ũgo wa kĩrĩu, ũgo wa kĩrĩu, wa kĩndini, ũgo ũtukanĩtio na ũndini. Tondũ ũgo ũrĩa ũngĩ nĩ wa mbũgũ, matirĩ ũhoro wa, matirĩ ũhoro wa kĩ, matirĩ ũhoro wa Jesu. Arĩa matirĩ na ũhoro wa Jesu, but all in all, they are one and the same. Tondũ waigua raina iko kiria, riraina, rikanda, rimaka, tianda, raboko, riako, rianda, bariaca. Ũcio nĩguo twĩtaga ũragũri. Wanyita? Ndirĩ na ũru nao. Tondũ everybody has a calling. Niĩ ndiĩtĩtwo ta andũ aingĩ, ta andũ acio. Mwĩtoro wakwa nĩ tofauti mũno tondũ mwĩtoro wa mũndũ ũmenyaga kuma kĩhumo-inĩ gĩaku, kuma iciarĩro-inĩ rĩaku. What is this that you've been achieving without struggling? Yes. Wĩkorete wĩ kĩ? Ta rĩu niĩ kuma ndĩ kĩhĩĩ, ndĩna mĩaka 9. Maũndũ makwa nĩmo niĩ ndatongoragia ihĩĩ ciothe cia gwitũ kĩambĩrĩria. Nĩ ndacitongoragia. Ndacitongoragia gũtũma mathiĩ maiye waru kwao, maiye kĩndũ gĩa kũrĩa, maitumbĩ kĩ. Rĩu twathiĩ rũru, nĩ niĩ ndarĩ chairman wa kũhũra kĩrĩa gĩtagwo mbirũri. Wahũrire mbirũri? Andũ nĩ ndũ ĩyo. Mbirũri rĩ, we ũciarĩirwo taũni-inĩ, kanyamũ twacokaga gakagũtha, kana gũtwarithia mũbara, kana ngurutũki. Nĩwanyita? Ta rĩu twakurutũkaga, tũkamĩa, tũkamĩa, tũkamĩa nĩgetha na tũgathuguma. Tũgathuguma. Ũgathuguma hakanyororoka wega. Ngurutũki mũkanyoroka na ngurutũki. Na mũthimithĩtie kĩmũtĩ kĩ harĩa. Rĩu no ũthiĩ ũkĩthiĩ ũhĩngĩcithanie maathani ngurutũki ĩno ĩgũikie mbere. Ũgũthiĩ ũharũkĩte kĩmũtĩ-inĩ. Nĩũrakĩona nĩkĩ gĩa stop. Na nĩkĩo waigua ihĩte nĩ ciakuaga. Nĩ cia Ngai. Nĩ cia Ngai. Nĩ cia Ngai itiakuaga. Tondũ niĩ ndirikanaga nĩ ndagũthirwo kĩronda nginya gĩkĩanjia kũbutha. Njikarĩte nakĩo tondũ ndikwenda kũmenya tondũ kwamenyekana ngũringwo. Rĩu nginya ũtukũ nĩguo mami aiguire ngĩcahĩka rĩrĩ. Nĩ ruo, nĩ ruo. Na nĩ kũhithahithĩte kĩronda kĩrĩa. Kũhithahithĩte kĩronda kĩrĩa. Rĩu nĩ kũringwo, ngĩtwarwo thibitarĩ nĩ mbui yaugagwo. Tondũ kũgũrũ nĩ kũbutha kwabuthĩte. Wanyita? No ũguo nĩ waigua kĩhĩ gĩtiĩkaga atĩa? Gũtiarĩ mathiko ma ihĩĩ. Niĩ mathiko ma ihĩĩ kĩhĩ kĩaringaga ngari gĩkora. Kũhambĩrĩra kana gĩkaringwo nĩ ng'ombe. We kwĩ kĩhĩ ciaturumanagia kũigua ndaturumithanagia na mbũri. Ũkamĩka mepe. Rĩu ũrenda yũke ihenya, yoka ihenya rĩu ũyembe. Rĩu ũngĩkĩhĩngĩcĩka ĩkorwo ya nginya mbere. Yakũhuragia. Yakũhuragia. Ũkaigua mũtwe wagamba ngii. Ũkamba ũkahora. Nanyita. Rĩu no harĩ rĩrĩa yarĩ dangerous. Ndiũĩ kana nĩ wacimaga. Rũĩ-inĩ. Rĩu ũgĩthiĩ kũrũga rĩ, ũgaikio. Wanyita? Ũgĩthiĩ kũrũga ihĩĩ ici ingĩ rĩ, cigagũtema. Rĩu ũrathiĩ kũrũga rĩ, cigagũikia. Rĩu niĩ nĩ ndaikirio, ngĩthiĩ ngĩtonyia mũtwe cibi, ngĩthiĩ ngĩhata ndoro-inĩ na kũu. And you survived. Ũrema. Rĩu activity kĩrĩa gĩatũma no ndacokire ndakĩrwo njokire ho rĩngĩ activity iria cikoragwo ciĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩcio iheanaga wĩũ. Ũranyita the activity kuma ũhĩĩ waku wa behavior atĩa. Ta rĩu we nĩ njũĩ nĩ wathugumagĩra nyota ũgathiĩ ũgatua nyoi no nyoi nyoi nĩ ndũĩ ngĩmenya nyoi nĩ ndũĩ we ũramenya nyoi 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 nĩ nyamũ ingĩ twatuaga tukarĩa ndabibi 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 nĩ ndĩciũĩ irĩ gacumbĩ irĩ gacumbĩ icio nĩcio tũirĩtu twagũraga twathiaga tũkatua magatinangia na kanyũi tũgacoka tũkauga hau ũgekĩra hau nyota mathugumo wanyitana tũgacoka tũgathiĩ rĩrĩ banju banju twaruga karuga hau karuga hau karuga hau karuga hau karuga hau ugacoka ũgaikia ciringi ya thutha ĩkagwa kanyamũ-inĩ handũ karuga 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 the game those kind of things. And now the leadership wanyita who was organizing you ũngĩmũrora ũmũthĩ ũyũ akorwo arĩ leader ũcio wa mũcoordinate agatũma ũndũ twana-inĩ ũcio ũmũthĩ ũngĩmũcaria rĩ akorwo arĩ leader handũ. So that is what guides you. That is what makes you to become. Ndũngĩtũka gũtuĩkĩra mũnabii na gũkũ igũrũ. Aca, warĩ o mũnabii ona ũgĩka maũndũ macio mothe harĩ ũnabii wekaga. Nĩwanyita? Kana harĩ warrior, kana harĩ kĩndũ gĩekĩkaga thĩinĩ waku. Tau niĩ after that, nda graduate from that, ndatuĩkire ndetaga ngui ciakwa ciothe. Itũra igima ngui cia gwitũ kĩambĩrĩria. Ciothe ngui 200 cikanyuma thutha. Ũgaciĩta? Ĩĩ haka thauti ndarutaga ciothe kona cinyumĩte thutha ngui ona ĩkorwo yuma na we nĩwe mwene yo ĩgũgũtiga tũthiĩ nayo na wathiĩ kũmĩgĩra ĩgakũgoromokera ti nyama gũtirĩ ona kĩ twathiĩ ũguo waganu na ihĩĩ ciothe cia itũra rĩ rĩu nĩ cianyendete nĩ ũndũ ũguo tondũ nĩ ndahotaga kũmakomandi o kĩhĩ rũcinĩ tũgĩthiĩ rũru kũrĩithia ng'ombe o kĩhĩ gĩũke na itumbĩ rĩu no nginya ũiye na ũke na ciringi 5 gĩkũmbũrĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩkũmbũrĩ na ũke na ciringi 5 na kĩndũ kĩngĩthiĩ kũrĩo twathiĩ rũru na kũrĩa rĩ rĩu ihĩĩ ciendagwo cithiĩ ci waru no na waru iria cikoragwo cithikĩrĩirwo wega rĩu ũkaruta waru na kĩara gũkũ thĩ ũkaruta waru ũgacoka ũgathikĩrĩra wega ũkaruta rĩu harĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩrirwo kĩiye thaburia kĩiye thaburia ĩrĩ njutĩ rĩu arĩa mekũruta rĩ megũthiĩ rũĩ macithambie macithambia rĩ rĩu harĩ kĩrĩa kĩru na harĩ harĩa megũthiĩ kuna ngũ makauna ngũ na harĩa gũthambia harĩa kũgĩra rĩu na harĩa gũthiĩ gũcaria thungura na kũu gĩthaka-inĩ nĩgetha tũkĩre kanyama balanced diet na rĩu cigathambio cigathambio tũgacoka tũgathiĩ mĩgũnda ya andũ ũgathiĩ ũrute mbembe nĩwona mbembe ũrĩa ĩhiana ũ make sure ũnũre makoni maya wega ũrute mbembe ika mbembe mbembe ũcokie gĩkoni kĩu wega mwene angĩenda kũgũra mbembe ciakwa ici ngũgetha akamenya rĩrĩ akamenya rĩu akĩthi kũgetha rĩu gũkorĩrĩria ũgatuĩka nĩ kĩhĩ kĩao kĩang'ania na gwakinya mũtiume nĩ waririkana hingo ya mũtiume nĩũĩ mũtiume nĩ kĩ aca nĩ atĩa mũtiume nĩ hingo ya gũciarwo kwa gakenge tarĩki 24 ũtukũ ĩ mũtiume mwene mwagoyo ĩ mũtiume rĩu tũgoka haku tũkakũhũrĩra ndarama mũtiume no nginya ũtũnengere cabaci 5 kwaga ũguo tũkũingĩra kũu kwaku tũtakũhangaica rĩu maigua rwĩmbo rwa mũtiume nĩ rwanjia kũhũrwo cabaci cikanjia gwĩkĩrwo tondũ no marĩũka tũgathiĩ itũra igima o mũciĩ kwa mũndũ rĩu tũkĩrĩkĩrĩria twĩna cabaci ta 200 rĩu tũgathiĩ rũru tũgathiĩ rũru rĩu hau rũru nĩho twathiaga kũrutĩra mawaganu maitũ rĩu nona point yakwa nĩ rĩrĩ you are made. You are born. Yes. It is not that nĩ kĩndũ gĩoka igũrũ atĩ gĩoka kĩanjia kũhianĩka ũrĩa gwĩkĩkĩte the leadership that you are ĩkũraga na marũngo kũringana na age ũrĩa ĩrathiĩ ĩkũrĩte. Nwanyita ũrĩa ndĩrarĩ 10 5 tigona 10 years ũrĩa ndĩrarĩ last year tiguo ndĩrĩ. Nwanyita na ũrĩa ndarĩ ndĩ kũrĩa City Stadium tiguo nĩguo nĩguo thiĩte njenjetie na nĩ tondũ ndĩraroraga video iria twekaga nawe ngona I'm completely different person. Exactly, you're right. Tondũ tondũ responsibility o ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte nĩguo Ngai athiaga kũnengerete responsibility tondũ there is a destiny. And in this destiny, destiny ĩno nĩyo ĩkarĩtwo nĩ maũndũ maya mothe ũkuĩte tondũ nĩmo magũtwaraga destiny-inĩ. Nĩ ũgatuĩka president harĩ kacĩra ga gũtuĩka president nĩko Ngai athiaga kũgereirie nĩ ũgatuĩka a rich man, a business mogul. Ũthiaga ũgereirie ũgakoraga wĩ thukuru nĩ wendagia bangi, wĩ thukuru nĩ wendagia nĩ waiyaga indo ũgathiĩ mũkaiya indo ciakwa nĩ ũgathiĩ kwendia o kwendia ti kwaga wagĩte yani nĩ ndũrĩka wĩ ndũrĩka ya biũ kichwa tu ũrathiĩ ũkaiya ũkaiya mabuku ma textbook ya mũndũ ũgathiĩ ũkamĩenderia mũndũ tondũ you are a businessman. Yeah. So if you can look at those things ona urore ciana ciaku ure mwana ciana ciaku uria ci behavior ni ukota go predict agakorwo riki. Yeah, I agree. So in a nutshell kira ndira gutariria ni atiriri ni gukorwo uria ngoragwo ngohiana ri ndikoragwo uguo tondu ni ni ndebangĩire. In fact ni ngĩkĩra tũmaica tũngĩ twegega tondu ni njũĩ gũcaria ni njũĩ gwĩka maũndũ. I'm a good businessman. Tũngĩthondeka rĩu nĩ gũcaria tũracaria mbeca niĩ twĩrane tũcarie mirioni ĩmwe in 1 year niĩ ngũkwĩra in 1 week I'll be able to make it. Wanyita tũngĩrĩkanĩra nĩ tũrenda gũthigitha itũra we ũgũthiĩ gũthondeka timu ya gũthigitha niĩ ndigũthiĩ gũthondeka timu ngũkora andũ arĩa ngũkora hau immediately acio nĩo ngũhũthĩra na nĩ megwĩka ũrĩa guothe ngwenda na matinjũĩ. Wanyita na nĩ megũthikĩrĩria na nĩ megwĩka. We ũgũthiĩ kwanjia gũtrain timu atĩ nĩ tũkagarũra thirikari 10 years to come. No niĩ immediately ũguo twerekanĩra rĩ ũgĩtanakinya mũciĩ nĩ ũkũigua mũrurumo. Nĩ ũkũigua mũrurumo. There's a difference. Yeah, a natural leader and an artificial leader. Na ndeto ta iria heanaga ndiheanaga cirĩ ũnabii. Nwanyita ndiraga andũ atĩ mwathani arauga mũgarũrũke nake nĩ aca. Me I give stories tũkorwo tũkĩaria story story-inĩ ĩyo ũgacoka kũnjĩra na nĩ no ũgĩte kaũndũ ta kau. And that is how I am. Ndũkaigua ngĩkwĩra atĩ nĩ gũkũhianĩka nĩ gũgũthiĩ nĩ aca tũhũraga story tũkahũra story tũkahũra story ĩyo story ndiũĩ kũrĩa yumaga. Nwanyita ndikoragwo nyandĩkĩte ka script handũ ona ciũria ciothe ũrĩa wananjũria ndĩ ndarĩ mũno gũcokia kĩũria na kĩmwe ta nĩ ũgoka na kĩũria kĩrĩa kĩritũ biũ ngagũcokeria nginya nawe ũconoke. Tondũ that is how I'm created. Na maũndũ macio nĩmo mathiaga na mbere ũkonaga this is happening here, this happened here. Na ũngĩkorwo wĩna mandate ĩyo nĩ ũshapaga destinies. Nĩkĩo njuga nĩkĩo ngiuga ndĩ commander tondũ I'm capable to shape to change your life. I'm capable to make kiugo ciakwa iria ngwaria rĩ citigũkorwo ciĩ ciugo atĩ nĩ bacĩrĩre nĩ bange nĩ scripted no. But what I will do o tũkĩaria rĩ nĩ ngũgũgarũra mũtũrĩre waku nĩ ngũgũcenjia no ngwĩre tu Ngai akũrathime. That is enough. No kũrathimĩka. Andũ arĩa othe twanakorwo nao twambie na Bamasi arĩa othe twanakorwo nao othe Bamasi, Saimo, Mboya, Plug TV andũ acio othe mũndũ tũkoretwo nake mũndũ ũtarĩ na gakari gake nĩ mũgũrũki. Wanyita nĩ mũgũrũki. Mũndũ YouTube yake ĩtarĩ yambatĩra nĩ mũndũ mũroge. Wanyita ti kĩndũ ndĩmaheaga. I don't. Ona ingĩ kũrĩ mamanjũrĩire tondũ maranjĩtia tũhe ngiri atĩ rĩu jeci nĩ ĩrenda kanyamũ kanini. Yes, ngamatigania ngahora ngathiĩ tondũ wa rĩrĩ goka waku na ndĩrenda mbeca. They do. Mokaga rĩu acio othe rĩ matirĩ maticokaga gũkũ. Nĩ ndamaingatire. Nĩ ndamaingatire tondũ harĩ kĩndũ ndĩrenda gũkũrekereria ndĩrenda kũ grow faith yaku tondũ harĩ kĩndũ ndĩrenda gũkũrekereria gĩkũrathime. Niĩ Mboya ndiumire ndĩmũhete na ndururu. But I made him a millionaire. Nwanyita Mboya agĩũka gwakwa okĩte na kamũbuto kahianaga ta kauma kanua-inĩ ka ng'ombe. Ga t-shirt gake karĩ nginya na ndaa. Ga t-shirt karĩa ekĩrĩte karĩ na ndaa na ekĩraga agekĩra upside down tondũ nĩ kagĩire gĩko mũno. Ririkanaga akĩingatwo nĩ rĩu masonko ma YouTube makĩmwĩra nĩ aranuka kana nĩ aranuka tondũ gatiĩthambaga. No within a month kahũni kau karĩ na ngari. Within a month kahũni kau nĩ gathiĩte Dubai. Within a month kahũni kau nĩ gathiĩte Canada, gatũraga Canada. No rĩu ti atĩ kĩrĩa ndibatiĩ gũkũhe kĩndũ, ndibatiĩ gũkũgaithĩria. Ndibatiĩ gũkũgaithĩria tondũ ndĩ nakĩo, Ngai nĩ andathimĩte, na ũrathimi ũrĩa Ngai andathimĩte naguo rĩ, nĩ ndĩ grace ya kũgĩa indo, nĩ ndĩ grace ya kuga ũndũ na ũndũ ũcio ũkahianĩka. Ũguo niĩ ndirĩ andũ arĩa a kũratha, niĩ ndĩrĩ andũ arĩa a kuga ũndũ ona ũtarĩ kuo ũkombĩka. Ndĩna power ya kũmba ũndũ, ndĩna power ya gũkũruma, no thiĩ ũharagane na ũharagane. Wanyita? So my point ĩrĩa ngwendaga twarĩrĩrie ũmũthĩ, ndĩrenda gũ-shape, tondũ nĩ ndĩrenda gũ-shape-ĩra andũ, tondũ nĩ kũmboekete mũno. Nĩ kũmboekete. Andũ matigĩte matirĩ mararĩa story cia kwaria. Kũmboekete mũno. Nginya anabii makirĩte othe. Marauga igũrũ rĩkirĩte ki. Ona makĩmboekaga rĩ, mũthenya kana nĩ ira, tũronire Pope akĩaria ciĩgiĩ Mary Mother of God. Tuache kumuita co-redeemer. No andũ maranyita kaũndũ kau ũru. Ti kũnyita ũru. That's a way of making people to understand. So akĩaria nĩ aramenyaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ matekũnyita wega, kũrĩ andũ mekũnyita wega. But I think he was trying to set the record straight. Kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Mary ti Ngai, tuwe mwene ministry. Ministry nĩ ya Jesu. She just happens to be the mother to Jesus. Exactly. No, being a mother to Jesus does not qualify you. Gũtuĩka prophet. Kana gũtuĩka tarĩu mami witũ. Maũndũ macio ndĩreka kana njĩkaga, mami witũ ndangĩ qualify. Kĩrĩa gwĩka nĩ kũheo gĩtĩo, ekũheo gĩtĩo kĩa mwana wĩtagwo Ndũra as a mother. But does not become what I am. Because the calling, your calling is not my calling. Matingĩkorwo metirwo ũndũ ũmwe hamwe. Na nĩguo njĩraga andũ gũkũ atĩ you are worshiping an idol. Gwĩta Mary mother atĩ tusamee sisi wakosefu kutoka sasa na sana kwetu amina. Sasa kufa kwetu amina. Abiya koho ni Mary. Mary. Sasa na saa ya kufa kwetu amina. Wa glorify mutumia ũyũ, wamũrehe kanya-inĩ ka mũriũ. In fact, wane mũnenehia gũkĩra mũriũ. Tondũ nĩ wamũhe responsibility ya kũrekanĩra mehia. Nĩ wamũhe responsibility ya gũkũhoya, nĩ atuĩka intercessor. And na tũramenya Jesu thaa ici aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Agĩtũ-intercedera. No nyina tũtirĩ tũrerwo aikaraga guoko-inĩ kũrĩkũ. Kana nĩ kwa left, kana aikaraga haha na haha thutha. Rĩu it was a doctrine that was changed to fit a particular. Ningĩ rĩ, kĩndũ kĩu kĩacenjio rĩu nĩ Pope rĩ, nĩ kũmaanisha ona doctrine yothe nĩ maheni. Tondũ angĩkorwo nĩ Ngai ũrarĩ ho rĩ, Ngai ndericũkagwo. Ngai ũrĩa augire nĩguo kũrĩ. It's a God of not a God of confusion. Confusion ĩno twakorwo nayo na mapopu maya mothe rĩ, ĩrakoretwo kuo nĩkĩ nĩgetha rĩu ũyũ oke kũ rectify. So meaning much of the doctrine ya andũ acio nĩ maheni. Much of the doctrine ya andũ acio, it was created for a particular reason. Exactly. Harĩ mũndũ rĩu wendire kũhigacĩrithia, na kaũndũ kau nĩ gakinyĩte mũico, nĩ gakinyĩte expiry date. Rĩu marenda gũ-create kangĩ. Nĩwanyita? Rĩu no korwo nĩ kĩmburacĩrĩ kĩrenda kũrehwo. Kĩmburacĩrĩ nĩkĩo kĩrenda kũrehwo kana cũcũ, kana cũcũ. Kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ rĩ, kĩaumĩte gwĩ cũcũ. Nĩwanyita? Calling rĩ, calling nĩ mũndũ ũkoragwo etĩtwo. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo. Aca, gũtirĩ gwĩtwo, nĩ mũndũ wĩtagwo. It is me. Gũtirĩ kũhonoka, tũtihonokete. Nĩ mũndũ ũhonoka, individual. The move of God does not come to us, comes to me. Nanyita? Salvation does not come to us, comes to me. It is an individual role. Kwĩkĩra nyina hau atĩ nĩgetha kuoneke kĩrĩa, nĩ ũndũ ũcio tarĩu kũrĩ andũ mathiaga na haha thubukia gũtahia tũmaĩ. Na akonwo mĩrĩ akonwo kũrĩa igũrũ. Na rĩu gĩkĩ rĩ technology ĩkuo. Ũranyita technology ĩkuo nĩ mekĩraga nyamũ ici ciĩtagwo ici cia projector. Ĩga project kĩ image na gĩgathiĩ harĩa igũrũ. Apostle enda kuga atĩa? Ũguo ndĩrauga. Ĩga project kĩ image gĩgathiĩ harĩa igũrũ tondũ nĩ ũgũkĩmũrĩka. Ndũra toci nĩ ĩmũrĩkaga na ĩkarehe image harĩa. Rĩu andũ makauga yũria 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 yũria. Oh Mary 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 mtũrekere Mary ndekere ũkona andũ nĩmaturia maru. Andũ acio magĩtahia maĩ macio makĩinũka mathi na wĩtĩkio no mekũhona. Wako. Andũ acio mathi na wĩtĩkio nĩ mekũhona. Tondũ kũhona ti religious. Aca ndũkanahinyio nĩ mũndũ atĩ kũhona nĩ religious. Kũhona nĩ wĩtĩkio. Nĩ faith, yeah. Tondũ na Jesu gũtirĩ handũ erire andũ nĩ ndakũhonia. Hatirĩ handũ. Jesu hatirĩ handũ erire andũ atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa baba hona. Jesu always aweraga mũndũ wĩtĩkio waku. Wĩtĩkio waku. Wa kũhonia. Wa kũhonia. Nĩeheragia. Exactly. You are right. Nĩguo. Nĩeheragia. Nĩgetha waga kũhona rĩ. Ndũkanehe ngũri. Wĩtĩkio waku nĩweka atĩa? Wa kũhonia. Agakwĩra nĩwarekerwo mehia maku. Rĩu agacoka agakwĩra rĩu nĩwarekerwo rĩu nĩagũikia kwĩ Ngai. Nĩaeheria. Ngai eke maũndũ macio. Rĩu nĩna mwanake ũyũ nĩaikaraga akĩyeheragia tũmaũndũ-inĩ tũrĩa tũcokete ithuothe tũkamũigĩrĩra. No nyita. Tũgacoka tũkoya nyina tũkamũharũkia hau. Tũgacoka rĩu tũkoya na andũ angĩ hau tũkamaharũkia hau which was not right. I think mũthenya ũngĩ haha tũkĩruta igongona nĩ ndĩrakwĩrire twaruta igongona rĩa kũnina ũthamaki wa Babylon. Tũkĩthiĩ kĩrĩma kuma hingo twathire kĩrĩma rĩ tũthiĩte kĩrĩma mweri kwarĩ August 8 September 19 nĩ 3 times. The reasoning ya maũndũ macio rĩ twathiaga kũrũa na mothamaki. Ibuku rĩa Jeremia 1 chapter 9 chapter 10 verse 10 chapter 1 verse 10. See, today I have set you over nations and kingdom to destroy, to overthrow, to uproot. The reason ya mbere gũthiĩ kũu rĩ twathiĩte kũu because ya kwanjia kũmomora ũthamaki wa Babylon. The reason yakwa ya gũthiĩ Moscow rĩ yarĩ kũmomora ũthamaki ũcio. Gũthiĩ England, gũthiĩ France, gũthiĩ Sweden, gũthiĩ Finland, gũthiĩ Malta, gũthiĩ Israel, gũthiĩ France, kũrĩa guothe gwĩtanĩtio na kaũndũ ka Babylon, Germany, kũrĩa guothe gwĩtanĩtio na kaũndũ ka Babylon. Tondũ the scramble of Africa yekĩkĩire Berlin nĩ ĩthiĩte nginya kũu tondũ that is the beginning of the Babylon kingdom. Babylon kingdom rĩ nĩ ũthamaki wa ngoma. Nĩ ũthamaki wa nĩguo twĩtaga caitani. Rĩu ũthamaki ũyũ rĩ for many people meciragia nĩ ũthamaki umaga umĩte na thũngũ tu. No ũthamaki ũyũ nginya gũkũ nĩ kwarĩ. Tondũ Christianity yaumire Kenya. Nonyita Ethiopia ni part ya Kenya. Nĩ twĩtagwo Kushi is part of Kenya. Christianity the true religion ĩrĩa yoirwo nĩ Mũromani nĩgetha athiĩ amĩmodify atũrehere back. It's coming from Kenya, emanated from Kenya. But it's still in Kenya no kwarĩ tũmaũndũ tũngĩ tondũ andũ arĩa matarĩ makorwo makĩinamĩrĩra mĩhianano no Mũgĩkũyũ. Yes. Worship ya Mũgĩkũyũ ndĩarĩ kũinamĩrĩra mĩhianano yathathaiyagia Ngai. Gũtirĩ Mũgĩkũyũ nĩ hingo ĩragũrire mĩthaiga, Mũgĩkũyũ nĩ hingo ĩragũrire thanamu, Mũgĩkũyũ nĩ hingo ĩragũrire nyoka. Na rĩu cirokire na andũ metagwo ago na aragũri. Ago a rĩu rĩ tio ago arĩa marĩ kuo tene. Nanyita ago a tene mahũthagĩra Ngai tondũ nĩguo Bibilia yandĩkĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani ndikani 23 somewhere there yugaga atĩrĩrĩ mbũgũ nĩ kwarwo ciaragwo rũa-inĩ naguo woni wacio rĩ umaga na kĩ kuma kũrĩ Jehova. Ũguo nĩ kwarĩ mbũgũ. The Bible nĩ kwarĩ mbũgũ. Ũguo mbũgũ nĩ ciaragwo rũa-inĩ. Nĩwanyita naguo woni wacio rĩ waumaga nakũ kuma kũrĩ Jehova. No rĩu ũngĩcemania na ago a rĩu rĩ nĩ ũraigua magĩtwo tũthuri ngui. Nĩwanyita ũngĩcemania na ago a thikũ ici rĩ tũthuri tũu ngui. It's not about God. Mbũgũ ciao ti cia Ngai, ci cia Ngai. Mbũgũ ciao nĩ ciogo, nĩ cia ũrogi kana nĩ cia maroho maumanĩte maroho maita matatũ. Na nĩmo ndĩrenda gũgũtarĩria rĩu. Kwĩna roho wa iria-inĩ. Nĩwanyita? Roho wa iria nĩ queen of the sea. Nĩ kũrĩ roho wa thĩ nyũmũ, queen of the land. Nĩ kũrĩ roho wa gũkũ rĩera-inĩ, queen of the air. Nĩwanyita? Icio nĩ ngai ithatũ ciothe ciĩtagwo queen queen queen. Nĩkĩo ũiguaga chini ya maji. Kũrĩ andũ mathiaga na gũkũ thĩ kũrĩ taũni, kũrĩ city, kwĩ mafactory ma gũtuma nguo, kwĩ mafactory ma gũtuma ma gũthondeka nginya ngari, kwĩ ngari cithondekagĩrwo na gũkũ, citathondekagĩrwo gũkũ igũrũ, cithondekagĩrwo kwĩ ndawa pharmaceuticals mathondekagĩra gũkũ, kwĩ nyamũ ici mwĩhakaga cithondekagĩrwo na gũkũ, nacio kũu kingdom ĩyo ĩranagwo nĩ Queen of the Sea. Rĩu rĩ, Queen of the Sea indo iria ahũthagĩra nĩ kĩ nĩgetha ũmenye mũndũ ũcio nĩ connected na Queen of the Sea. He nyamũ ĩtagwo cow shell. Cow shell. Ĩtagwo cow shell. The shell itself. Cow shell nĩ ndũĩ? Ndiũĩ. I know the kanyamũ shell. karĩa ka ndinoho. Karĩa gacero. Beads iria cia kanyamũ kagonyete ũguo kaikaraga ndinoho. Nĩwaciona? Mũndũ mũgothe nĩ ũkoraga either akohereire haha. Kana gathondeka mũgathĩ. Kana gathondeka mũgathĩ. Mĩgathĩ ĩyo yothe mathondekete na beads na nyamũ icio cia iria-inĩ, na nguo ici cia athuri a kĩama kĩama mathondekete na nyamũ icio cia iria-inĩ. Nĩwanyita? Mĩgathĩ, mamĩtaga mĩgathĩ, no ũngĩrora nĩ nyamũ icio cia iria-inĩ. Mũgĩkũyũ rĩ, iria-inĩ arutanĩte narĩo kũ? Wakorwo ũkĩrĩ mũgĩkũyũ. Nĩwanyita? Iria-inĩ rĩ, arutanĩte narĩo kũ? Mũgĩkũyũ ndarĩ wa iria-inĩ. Nĩwanyita? Ũguo rĩ, thĩinĩ wa ũgo ũyũ twĩnaguo wa ũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũrĩ na aspect ya ũgo wa andũ a iria-inĩ. Ũguo ti ũgo wa original wa mũgĩkũyũ. Kĩrĩra gĩkĩ ũranjĩra wĩ mũthuri wa kĩama kana wĩ mũthuri wa kĩrĩ, na wĩkĩrĩte rũkobia rwĩna nyamũ icio cia ũthamaki wa iria-inĩ rĩ, ũguo ndũrahe ũthamaki wa mũgĩkũyũ, ndũrahe ũthamaki wa gĩkũyũ na mũmbi, ũrahe ũthamaki wa Queen of the Sea. Nĩwanyita? Ũrahe ũthamaki wa Queen of the Sea. Ũguo hau ũka-nullify, it is null and void. Ũgĩkũyũ wothe ũrĩ ho na kĩama kĩama, kĩama kĩa andũ ĩnago na aragũri othe, hau nĩ null and void, hatirĩ ũgĩkũyũ. Nĩ marĩ na aspect cia iria-inĩ. Nĩwanyita? Na rĩrĩa wĩna beads icio ũngĩthiĩ kũu rĩ, macihũthagĩra nĩgetha gũsummon mũthamaki wa iria-inĩ. Mũndũ mũgo acigĩrĩra haha ũguo, asamonaga ũthamaki ũrĩa nĩgetha ũke handũ harĩkũ? Roho ũcio nĩgetha ũke haha. Number 2, tũke thĩ nyũmũ. Tũka thĩ nyũmũ rĩ, ũngĩthiĩ kũthĩ kwa mũndũ mũgo na andũ acio rĩ, harĩ kĩhiga, nĩ kĩhiga tũguaga nĩ njata ĩgwĩte, kĩho kĩirũ. Nĩwanyita kana kĩa green icio ũguo. Kĩhiga kĩu, ũngĩthiĩ kwa mũndũ mũgo wothe, nĩ arĩ kĩhiga kĩu. Nĩwanyita? Kĩhiga kĩu nĩkĩo kĩrepresentaga to nĩ njata. Nĩwanyita? Nĩ njata yagũire. Nĩkĩo kĩrepresentaga ũthamaki wa kĩ? Wa njata. Wa njata. Na tugire mũthamaki ũyũ wa gũkũ nĩ waũ? Queen of the air. Rĩu kĩhiga kĩu kĩrũgamagĩrĩra Queen of the air. Nĩwanyita? Rĩu rĩrĩa aigĩrĩra kĩhiga gĩake haha rĩ, asamoni queen ũcio. Nĩwanyita? Ũcio ũrũgamĩrĩire anga. Nĩguo mũfarume wa anga, mũfarume wa Persia, ũrĩa wanyitire Gabrieli akĩrehera Danieli kĩ? Indo ciake. Agĩcoka agĩũka gũteithũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Michael. Rĩu rĩ, ũcio kĩhiga kĩu kĩrepresentaga ũthamaki ũcio. Agacoka nĩ marĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ruoya. Ruoya nĩ kĩ? Ruguo ĩkĩrĩa fedha. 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 Nĩ marĩ ruoya rwa rũnyaga, rwa nyaga. Kana ruoya rwa kĩndũ rwa nyoni o yothe kũringana na ũrĩa calling yake. Na ruo rũrũ rũrepresentaga kĩndũ gĩothe kĩũmbũkaga. Maroho marĩa mothe mombũkaga. Nĩwanyita? Rĩu magacoka nĩ mahũthagĩra tĩri. Ũgĩthiĩ kwa mũndũ mũgo, nĩ mekũhũthĩra tĩri, na mũno mũno mekũhũthĩra we. Nĩwanyita? Mekũhũthĩra tĩri waku, na number 2 nĩ mekũrenga rwara rwaku. Matware kũ? Kana marenge njuĩrĩ yaku. Nĩwanyita? Wĩtagio rwara kana ũkanengwo njuĩrĩ, tondũ rwara rĩ nĩruo rũkuĩte DNA yaku. So it's about connecting your DNA na spiritual being ya iria-inĩ, spiritual being ya thĩ nyũmũ, na spiritual being ya gũkũyũ. Ya rĩera-inĩ. Ya rĩera-inĩ. Kwanyita na andũ a Ngai. Nĩwanyita? Nĩwanyita? Rĩu mũndũ ũgũkwĩra atĩ nĩ mũgĩkũyũ kana arahunjia ũgĩkũyũ, nena nyamũ icio, hau hatirĩ ũgĩkũyũ. Ũra na magũrũ. Ũra na magũrũ. Icio nĩcio ciekagĩrwo tene nginya icio the beads. Nĩcio ciekagĩrwo tene. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ hahe na iria. Gũtirĩ. Indo iria twatũmagĩra mathaga ma ũgĩkũyũ rĩ, maumanĩte na indo iria Ngai atũnengerete. Iria indo Ngai iria akũnengerete nĩ kĩ? Atũnengerete tondũ ũngĩruta igongona rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩrĩ ũkĩ. Igongona rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩrĩ iria. Igongona rĩa mũgĩkũyũ nĩ rĩrĩ nyama. Iria nyama na ũkĩ. Iria Ngai atũhete. Icio nĩcio icio akũhete. Yes. Ũrutaga magongona kũringana na Ngai yaku ĩkũnengerete kĩ. Tondũ Ngai ĩyo nĩyo yakuonirie ndutagĩra igongona na indo ici. Wanyita ugacoka ũkoria mũthĩgi wa kũruta igongona ti mũthĩgi mũtĩ oro ũguo. Mũthĩgi nĩ mũtĩ umanaga na mũgumo. Ũrengagwo ũgatũragwo mũgumo. Mũgumo ũcio ũgatũrwo ũgacũhio ta ũrĩa mũiko wacũragio. Wanyita wacũhio rĩ na mũtĩ mũthĩgi wothe wagĩrĩirwo nĩ gũgũkinya haha. Okay. Haha njohero. Na mũthĩgi ũrũgamĩte ũgakinya haha. Na mũthĩgi wothe haha igũrũ nĩ gathimbo. Wanyita a sign of authority. Na mũthĩgi wagĩrĩirwo gũkorwo umĩte mũtĩ-inĩ wa mũgumo kana mũtĩ-inĩ wa he mũtĩ ũngĩ ũcio marutagĩra igongona. Mĩthĩgi ĩgĩrĩirwo kuma hau. Wanyita na mũthĩgi wothe nĩ wathĩnjagĩrwo nĩgetha ũheithio authority tondũ mũthĩgi ti mũtĩ wa gũcera naguo. Okay. Wanyita atĩ wonage mũndũ atĩ harĩa athiĩ na mũtĩ ena mũtĩ ti mũthĩgi ti wa gũthiĩ ũgĩtirimithagia ti mũkwanjũ wa gũtirima naguo. Mũthĩgi nĩ symbol of authority, nĩ power. Okay. Wanyita mũthuri aikara haha mũthĩgi anyitaga mũthĩgi atĩa ũgaikara haha na mũthĩgi ndũringithagio thĩ ũrĩa nyonaga ngĩona mũgĩka interview na Ndũme na mĩthĩgi ũigua aragũthithia rĩrĩa aragũthithia mũthĩgi ũguo nĩ judgment ĩra release. Okay. Kũgũthithia kũringithia mũthĩgi thĩ nĩ judgment na mũndũ ekũrĩkia kwaria mũthĩgi nĩ gũkomio wakomagio nĩgetha mũthĩgi ũcio ũngĩ warie. Wanyita ũguo ndũngĩhĩtũka na haha barabara ũthiĩ ũtue mũthakwa ũtue mũthĩgi. Okay. Aca. Mũthĩgi nĩ ritualized. Wanyita mũthĩgi nĩ ritualized nĩ ũrĩ power. Ta rĩu ingĩkuorota na mũthĩgi wakwa no nguo njie. Yeah. Na mũthĩgi wakwa ngĩthiĩ naguo thiaga handũ ona gũkũ kanitha ndingĩrenga naguo gũkũ. Aca. Thiaga kũrĩa kwĩna igongona specific igongona Ngai arenda njĩke rĩa kĩbũrũri tondũ hetwo mũthĩgi wa bũrũri. Hetwo mandate ya bũrũri. Ndarĩ naguo kĩrĩma-inĩ. Ndarĩ naguo kĩrĩma-inĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩnyona na mũthĩgi ũcio. Tiga ndũmĩtwo kĩrĩma-inĩ kana ndũmwo handũ specific hena igongona rĩrahutia bũrũri. Ta rĩu kũngĩgĩa kwĩna mbara ta rĩu tũgĩthiĩ kũrũgamia mbara ya Gen Z. Wanyita nĩguo ndarĩ na mũthĩgi ũcio. Tũgĩthiĩ kũrũgamia mbara cia ago arogi na aragũri. Wanyita tondũ nao party andũ aya metagwo ago arogi na aragũri rĩ nao nĩ mararĩ very crucial kũrũgamia kwaga gũtũma the revival ya Ngai ĩrute wega tondũ nĩo wangĩkorwo harĩ andũ marahũranire na revival ndĩgoke ona ti acio mwĩciragia nĩ ago. Wanyita na aragũri. Wanyita ago na aragũri nĩo mararĩ aingĩ. Andũ acio ũraigua marathiĩ mĩano-inĩ, andũ acio ũraigua marathiĩ gwĩka maũndũ he maũndũ maraka maũndũ matarĩ na marahĩtania na Gĩkũyũ no ti Ũgĩkũyũ. Wanyita nĩ andũ mareka magongona matarĩ mataratwarana na system ya Ngai ũrĩa ĩkĩte. For them marendaga kũhũra andũ arĩa mena revival tondũ revival ndĩrĩ na mũkristiano, revival ndĩrĩ na mũithĩramu, revival ndĩrĩ na mũgĩkũyũ, revival ĩna mũndũ mwamũre. Wanyita the chosen ones. And the chosen ones they are all over. Nĩ maraoperate kũrĩ mũndũ wĩ Naikuru nĩ chosen one araoperate Naikuru na ndarahũra shout. Chosen one harĩ ũngĩ wĩ Moro, harĩ ũngĩ wĩ Mombasa, harĩ ũngĩ wĩ Burkina Faso, harĩ ũngĩ wĩ South Africa. All the mekuo they are signaling signal ciao nĩ ira coordinate. Yeah. Tondũ angĩkorwo niĩ ndĩ chosen one signal ciakwa nĩ ira coordinate ka South Africa. Angĩkorwo niĩ ndĩ chosen one signal ciakwa nĩ ira coordinate ka kũndũ gũgwĩtwo UK. Signal ciakwa nĩ ira coordinate ka kũndũ gũgwĩtwo France. Tondũ we are twarũkĩtirwo na tũkĩoywo from a particular source. Okay. Jeremiah 1 verse 4. Before you were born, I knew you. I set you apart. I set you aside for the purposes of my work. Sure. Nwanyita ũguo mũndũ ũcio ahuririo atanaciarwo nĩgetha agĩthiĩ agĩsetwo aside for the purposes ya wĩra ũrĩa Ngai akamũ-assainĩra. Ũguo it is an assignment. Mũndũ wothe wa revival kana arĩa macetetwo kwamba revival Nĩ andũ me on an assignment. Ti atĩ nĩ andũ atĩ tondũ nĩ tũrokire tũrĩ a kanitha nĩ tũrĩ ahonoku ũguo ti andũ na gĩcunjĩ kĩa 99% me kanitha-inĩ ona matiũĩ revival kũrĩa kauma. Gĩcunjĩ kĩa 99 marĩ ithĩramu-inĩ tondũ ithĩramu nĩ part also ya revival matiũĩ. 100% yago mũndũ wothe ũkĩte na njĩra ya ũgo kana njĩra ĩyo meĩtagia ya ũgĩkũyũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ ũhoro wa revival. They are all blank. Okay. Tondũ othe moĩ nĩ mbũgũ mekũhũra kana nĩ mĩano ĩkũruta wĩra kana nĩ mathaga ma ũgĩkũyũ nĩmo mekũruta wĩra. No, it is not about a tribal structure. It is a system of God. Na system ĩyo ya Ngai nĩyo andũ metaga habinga. Makauga habinga nĩ mũndũ, habinga ti mũndũ, habinga nĩ institution ya Ngai. Wanyita? Nĩyo ũthamaki. Wanyita? Institution ĩyo yathondekeka rĩ, nĩyo ĩkacoka ĩrehe mũthamaki. Agetanio na ũthamaki ũcio. Tarĩu the kingdom, the Batoro kingdom, the Bunyara kingdom, the Wanga. Mũthamaki wothe wa Wanga kingdom etagwo Wanga. Etagwo Wanga 2, Wanga 3, Wanga 4. Metanagio na the kingdom. Yes. Wanyita? But the kĩrĩa gĩkwamba kĩrĩa kĩraruta wĩra na kĩrĩa kĩho thaa ici nĩ system nĩyo ĩraruta wĩra, nĩyo ĩrambĩka. Nĩkĩo ũrona kwĩna tarĩu Tanzania nĩ kũraingĩrirwo. System ndĩraingĩrĩte Tanzania. Na ũndũ ũyũ tũraria no nginya ũingĩre Kenya, waingĩrire Kenya, ũingĩre Tanzania na ũingĩre Uganda. Rĩu waingĩra Uganda rĩ, kũrĩicwo mũthamaki in the spiritual realm. Mũthamaki ũmwe nĩ ũiguaga East Africa nĩ ĩgakorwo na mũthamaki ũmwe. In the spiritual realm gũkũmbĩka system ĩmwe. Nĩkĩo ũrona Kenya nĩ ĩrateithia Tanzania. Bara ya Tanzania ĩrarũagwo nĩ Kenya. Wanyita? Wanyita? Tondũ nĩ Kenyans nĩ recruited into the battle. Kenyans nĩ given the space nĩ Ngai. Nithuĩ twĩna mantle nĩgetha tũthiĩ kũrĩa twakie mwaki kũrĩa, twakie mwaki kũrĩa tũcoke tũthiĩ kĩ. Ndonire mũthuri ũngĩ akiuga Tanzania nĩ quarter final. Wanyita? Tũcoke tume Tanzania tũthiĩ Uganda nĩ semi final. Final tũkamĩrĩkĩria kũ. Na ũngĩrora AFCON. Ũngĩrora AFCON ũguo nĩguo cicetetwo. Wanyita? Quarter final na rĩrĩa tũrekire quarter final ici cirarĩ kuo rĩ, quarter final cirathakĩrwo kũ? Tanzania. Semi final irathakĩrwo kũ? Uganda. Final irathakĩrwo kũ? Kenya. Elections cirathiĩ atĩa? Tũrambĩrĩria Tanzania, tũthiĩ Uganda, tũrĩkĩrĩrie gũkũ. So things are well coordinated. Okay. Wanyita? Things are well coordinated. Nĩ Ngai ũbangĩte maũndũ maya. Ti mũndũ, mũndũ kana gũikarie thĩ akwĩre nĩwe wĩna kĩ, nĩwe ũrabanga, nĩwe ũrathiĩ, gũtirĩ. Nothing. Nobody understands this thing. Nobody moves. We are just positioned gwĩka ũndũ ũcio ũmũthĩ. Rĩu maũndũ macio ndĩrakwĩra ndiũĩ kũrĩa maranyuma. Ndĩrauga njĩke mario ũmũthĩ, rũciũ ngĩkanjũria ngakwĩra ndiũĩ nĩ atĩa tũraugaga. Tondũ I'm on an assignment. Assignment yakwa yaingĩra ũmũthĩ nĩ yaingĩra. Ngwaria matũhũhũ marĩa mothe ngwaria, na matũhũhũ macio ndaria magatuĩka power, nĩ magatuĩka authority, tondũ nĩ punctuated na power ya Ngai. Wanyita? Ndiraria ndĩ niĩ, ndiraria ndĩ na backing ya system. System nĩyo ĩranjĩra rĩu release this. Ĩgathiĩ Uganda, hegũthiĩ mũndũ Uganda etagwo Chagulani, nake Chagulani akerwo ĩkona. Ũgathiĩ South Tanzania nakuo nĩ gũkumĩra, nĩ gũkumĩra. Tarĩu mũtumia ũcio ndaraikara. Mũtumia ũcio ndangĩthiĩ mũno mĩeri ĩtandatũ. Ndegũikara tondũ nĩ kĩhingo kĩnene, nĩ ekũvamiwo nĩ thĩ ng'ima. Tondũ nĩ interfere na ũthamaki. Na nĩ kwambĩrĩirie. Wanyita? Nĩ kwambĩrĩirie. Yes. Ekũvamiwo nĩ thĩ ng'ima. Suluhu nĩ aratwarwo ICC. Na Suluhu rĩ, Suluhu nĩ aga contemplate nginya kwĩyũraga. Tondũ nĩ mateka. Wanyita? Na Suluhu ũyũ roho wĩho wa kerĩ, deputy wake. Deputy wake nĩ egũtuĩka president. Oh, wow. Deputy wake nĩ egũtuĩka president. Tondũ ĩyo nĩguo system. No deputy wake bado no akamunywo. Wanyita? Rĩu ahingo akĩmunywo rĩ, gũkũ nĩ tũgakorwo kwĩna kwanjia kũgĩa na uprising gũkũ Kenya. Nĩ gũkũ gwanjĩtie gwakana mwaki, kĩ demonstration gĩroka. Na ndagĩka ya mũthia andũ aya, nona andũ aya othe ũrona? Aya ateti aya. Ndagĩka ya mũthia nĩ gũkagĩa na consensus. Tũiguithanĩrie. Nĩkĩo ũiguaga gũtirĩ na gĩthurano. Nĩ gũkagĩa nĩ gũgakana mwaki nginya kwambe gũthondekwo thirikari ya mseto. Rĩu gũke Kalonzo oke, Ng'ani oke, maikare thĩ, maiguithanie, gũthondekwo kĩrĩa gĩgũthondekwo. That is in preparation na system ya Ngai. Okay. Nanyita uguo ti kaundu karathie ni kaundu karathie na itena kathiaga na itena ria miaka 10 riu ni tuthiangite ni turathie itena ria miaka 5. The next uria mundu uria riu uratuika uria ugutuika niwe riu wa kurugama the next riu ino iroka miaka ino ingi 5 iroka niguo akarugama niwe ukarugama ithenya riu. But for now kwina kindu gĩretwo political vacuum nikio na mundu ta Uhuru ni aracokirio back to factory reset tondu niwe waregire gukahingia maundu maya niwe waregire kuneana muthigi kuria kwagiriire nake nikio ronire nake Ngai amuhinya riu nake ndarona toro tondu nake arerirwo atiriri niguo hone ri ikona nona nona riu nao mikora yago na araguri ri riu ni manjitie kuratha makauga mwathani arauga Uhuru angikona Uhuru anginyona Uhuru angijira iyo ni icio ni arogi acio othe ni arogi na acio ni mbeca ni extortion ni mbeca riu marenda gumucaria guthi kumukora mamucarie metwo haria ukaunjire mwathani arauga atia tuke kanyamu. But the actual thing maundu macio ni ndakwirite tene muno riria Uhuru ngwira nginya kuria ararigitirwo America tene muno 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 tene ararigitirwo kuna na agithi na akirigitwo na ihoya ritu kana ihoya riakwa ni Ngai amuteithia ahone na Ngai amurathime tondu Ngai ni wa matha maingi. No part of what is happening ni part ya maria angiekire hingo iyo Ngai ekaga uguo ungirega kwathika ri ni akumagiria kioro nake. Ngai ni mang'a ni mang'a muno na ungihingia wega undu wake ri undu ucio waku ni bara ni atiganaga nayo no kahuthirwo ni muturire. Uguo for me from my heart ni nguhoera Uhuru na ndimuhoyagira muno na ndiendaga gucemania nake na ndingĩenda gucemania nake. Angiuga ni arenda akiri murata waku angĩenda tucemanie not because of that as tucemanie handu ture kanyama no tucemanie no ti ati nĩ nyanjie kumwende kumwĩra Ngai arauga ucenjie uke unyone unjarie wĩre ũhoro aca ngũkwĩrĩra haha tũkũmwĩrĩra o haha tũmwĩre atĩrĩrĩ acokie bũrũri in order ũrĩa aneirwo mũthĩgi nĩ mĩcũkĩ athiũrũrũke o ũguo eke ũguo acokete athuri othe a Gĩkũyũ ete andũ othe tucemanie haria tugacemania atutongorie a hand over instruments of power. Na tiguo kuroneka tari guo arambĩrĩria kaũndũ ta rĩu tũraria ũguo rĩ nĩonekete nĩ Murang'a uma Murang'a nĩaroneka ta araumĩra kaũndũ ũguo nĩegũthiĩ na akoiga ona ndirĩ na ũru na president ũrĩa wĩkuo na ndirĩ na ũru nake ndarĩ ndangĩgĩa na ũru nake tondũ nĩarealize atĩrĩrĩ whatever he is doing tikio kĩrĩa kĩna ũrĩa ũthamaki ũrĩa arahanda rĩ tiguo wĩna Ruto tiguo anyita ũyũ nĩ wa Ngai ũyũ nĩ wa bũrũri no anyita rĩu ndũngĩ compete nake ta rĩu niĩ ndikoragwo na ũru na Ruto na ndirĩ na time yake tondũ we are two different apart twĩ thĩ igĩrĩ e north ndĩ south niĩ kĩrĩa njaragĩrĩria nĩ ũthamaki completely different. We are not competing with him. We are not struggling with him. But ũrĩa rĩu twathi tũkiugaga na tũgĩkaga maũndũ rĩu macio mathiaga makĩhianĩkaga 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 rĩu rĩ nĩ ndagũtarĩria ũhoro wa ago. Ũngĩgathiĩ wone ona athuri acio rĩrĩa ũgacemania nao ũkamũria atĩrĩrĩ tondũ nyamũ ici nĩ cia kũrĩa rũĩ-inĩ wĩkĩrĩte beads ici rĩ ũkamũria tu straight ũkamũria thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ rĩ ciarĩ kũ nĩwanyita ciarĩ kũ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ ũcoke ũmũrie tuthiĩ ũhoro wa cati ĩno mekĩraga cati ya nĩ kĩbirũ gĩtĩri gĩtĩri nĩkĩo gĩtagwo kĩbirũ yarĩ kũ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. Number 3 tondũ nĩ maratũ improve ta rĩu he kamũndũ kangĩ ndonete gakiuga karĩ ka mũngĩkĩ ngwĩciria kaugaga atĩrĩrĩ warũingĩ nĩ watũtiganĩirie ũgĩthiĩ kũhonoka ũgĩtũtiga matawa-inĩ rĩu rĩ he mwanake nake wamũcokeirie wega mũno akĩmũria atĩrĩrĩ tondũ nũgũ ĩno amwĩtire nũgũ akĩmwĩra nũgũ nĩwakonire akĩmwĩra nũgũ ĩno ũratwĩra ũhoro wa gũcoka kĩ ũrĩa gũcoka ũndũire-inĩ we ũkĩoya video rĩ woire na ndũĩ ĩyo video rĩu na thimũ woire na thimũ yaũ ya mũthũngũ wĩ nũi wĩkĩrĩte rũa aca wĩkĩrĩte ta mũthũngũ Yes. nĩkĩ ũratũiguithia tũcoke kũ kũ Rĩu mũndũ ũyũ agĩkwĩra atĩ tũcoke ũgĩkũyũ-inĩ, tũcoke ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, na ekĩrĩte nguo ya mũthũngũ rĩ, na aroya video na thimũ ya mũthũngũ rĩ, ararĩa irio cia mũthũngũ rĩ, arakoma nyũmba ya mũthũngũ rĩ, arakomera gĩtanda kĩa mũthũngũ rĩ, mũndũ ũcio ta ũtũre wone nĩ mũndũ Nĩ mũgũrũku. Nĩ mũgũrũku. Ũcio nĩ mũgũrũku. Nĩwanyita? Tondũ ndaramenya kĩrĩa arauga, arapucia agenda. Yes. Yani aratema mũtĩ kĩrĩa rũhonge rũrĩa aratema. Tondũ ndoĩ nĩkĩ areka. Ndoĩ, yeah. Nĩwanyita? Until andũ moka to that realization. Nĩwanyita? The realization. Na nĩ rĩu ũrona kwĩna confusion nyingĩ tondũ wa kwaga kĩndũ gĩgwĩtwo realization. Na realization ĩkwaga rĩ, nĩ confusion ĩingĩraga ũteti-inĩ, ĩkaingĩra biacara-inĩ, ĩkaingĩra makona-inĩ mothe. Na rĩu ũkona no tũhũre Catholic tukiga Catholic atĩ nĩ Babylon nĩkĩ. Yes, nĩ ũthamaki wa Babylon. Nĩkĩo ũronire macokanĩra na Charles. 500 years later. Tondũ the last time monarch athire Vatican nĩ 500 years ago. Ũguo nĩ century 5. Wanyita? Nĩ aracokire aracemania, aroka nginya kũu. Ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Anglican na mũndũ ũgwĩtwo Catholic na mũndũ na Charles nĩ maracemania hamwe. Tondũ kĩrĩa marorania ta rĩu ũngĩrora mũheria nĩ mararĩ na Sapiti. Yeah, Sapiti. Nĩwanyita? Nĩ marona kila handũ hana we. Mararĩ hamwe. Nĩ kĩĩ gĩkĩ mararĩrĩria? Nĩ ũthamaki mũgũu. Ũthamaki ũrĩkũ? Wa Babylon. Okay. Nĩwanyita? Ũthamaki wa Babylon nĩ mũgũu. Rĩu nĩkĩo marorania nĩ ha? What happened? Nĩ what happened? What went wrong? Nĩkĩ kĩragũire? Rĩu marageria kũ reinstate, gũthondeka maũndũ mangĩ nĩgetha mone kana ũthamaki nĩ ũgũcokerera. Nĩkĩo ũronire Charles agĩthiĩ kũu, tondũ they are one. Tondũ ũthamaki ũcio nĩ ũthamaki wa Britain, ũthamaki wa Roma, ũthamaki wa Freemason. Arabu tũracoka nĩ twaragio mũthenya ũngĩ haha nawe ũhoro wa Luciferians na andũ metagwo Jesuit. Jesuit, yeah. Nĩ ndĩrakuonirie mbete ya andũ a Jesuit ũrĩa ĩhiana ĩrĩa Uhuru arekire atĩa? Aragũithirie irima-inĩ rĩa Raila. Aramĩkire ũguo, aramĩgũithia irima-inĩ. Ĩragwa nĩ kĩbete kĩrarĩ gĩtungu. Ũngĩthiĩ Google mbete ya Jesuit nĩ ũkũmenya yandĩkĩtwo haha. Nĩ kĩnyamũ gĩthaka mũno. No kĩrĩ na meaning tondũ rĩrĩa mwatuĩka part nĩ mũnyuaga muma na mũgatuĩka one. Mũkahikithanio. Mũkagĩa na covenant. Kĩhiko nĩ covenant. Mũkahikithanio mũgatuĩka rĩu Raila na Uhuru na group ĩyo yothe they were one. Wanyita? Rĩu rĩ andũ aya nĩ exit mareka. They are on their sunset. Rĩu magĩthiĩ on their sunset gũthiaga atĩa? Nĩ kũ-rearrange, marenda kũ-rearrange. Na organization yao yothe rĩ ĩra-organizwo around kũ make sure the revival ĩrĩa twaragĩrĩria ndĩnakinyanĩra. Rĩu andũ aya ngũkwĩraga metagwo ago na aragũri rĩ, na andũ aya mareta athuri a kĩama kĩa ma rĩ, na ahunjia rĩ, na akristiano aingĩ rĩ, they are one, they are being operated by one spirit. Okay. Wanyita? No mendene atĩ acio nĩ ahonoki, no kĩhumo kĩa maũndũ mao. Nĩ nduona aya mena mbici ya matwara iria-inĩ. Nĩ ũthamaki wa Pope rĩ, nĩ wa iria-inĩ. Wanyita? Ũthamaki wa Pope, ũthamaki wa Charles nĩ wa iria-inĩ. No igua source nĩ kũrĩa, the queen of the sea. Source nĩ ĩmwe, but given different dimensions cia cooperate. Njũria kĩũria. Chemi kĩũria. Na rĩu rĩrĩ, oho Pope rĩ, kũratuĩka ndagetagwo, aige ndagetagwo Pope, etagwo something else, tondũ never Genesis nĩ ugĩte nĩ ndũkanete baba. Mũndũ baba. Yeah. Agĩrĩirwo gwĩtwo bishop. A Pope is a bishop. Yeah, kana priest, kana high priest, whatever it is. Mũndũ ũyũ nĩ conviction ĩrĩa ĩrĩ ho. Hingo ciothe ũthamaki waku ũngĩgwa rĩ, Hezekia athondeka ũthamaki akĩcokia andũ back to God. Agĩcokanĩria andũ magĩcoka back to God. Andũ macoka back to God rĩ, nake Hezekia oya mũriũ wa Hezekia oya gĩtĩ rĩ, okire akĩmaruta kuo akĩmatwara kwa ngoma. Ngai akĩrakara. Wanyita? Ngai arakara rĩ, nĩ asubjectire mũndũ ũcio agĩũka agĩcapture. Nĩ thirikari ya Assyria. Yakamũcapture ĩgĩthiĩ ĩkĩmũhingĩra cero arĩ mũthamaki. Akĩhingĩrwo cero. Arĩ kũu nĩkuo arigirĩtĩire. Kũu nĩkuo arĩrĩire Ngai. Mĩaka ndirĩ nĩ igana nĩkuo arĩrĩire Ngai. Na arĩkia kũrĩrĩra Ngai biũ akĩmũrĩra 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 rĩ, Ngai nĩ amũriricire na akĩmũcokia gĩtĩ-inĩ. Tondũ nĩ apromisire Ngai njokia gĩtĩ-inĩ na nĩ nĩngũcokia ũthamaki wa baba. Nĩwanyita? So what is happening politically in Kenya Nĩ maũndũ macio nĩ alignment and realignment. Nĩkĩo ũrona Suluhu nĩgetha acoke kũrĩa rĩ, arambĩte gũteng'era gũkũ. Wanyita? Arokire na marona na Ruto. Na mũndũ wa mbere gũ congratulate mũtumia ũcio nũ? Nĩ Ruto. Tondũ nĩ ũthamaki ũmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Museveni rĩ, nake na kũrĩa rĩ, nĩ wa ũthamaki ũmwe. Museveni nĩ wa ũthamaki wa Luciferians. Ruto nĩ Luciferian. Mũndũ ũgwĩtwo Samia nĩ Luciferian. Na nake Uhuru rĩ nĩ Jesuit. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ Jesuit. Kĩu nĩ gĩkundi kĩngĩ kĩra fight for the struggle. Jesuits nĩ Catholics. They are based in Jesuits is the most powerful organization on earth, economically, politically and socially. No amona? Waretwo Manase. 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 Nĩ Manase. Rĩu Manase rĩ nĩ agarũrũkire agĩcenjia mũtugo ũrĩa ithe athondekete, agĩcenjia njĩra cia Ngai ũrĩa athondekete, nake Ngai akĩmũpanish. Rĩu naguo system ya bũrũri ũrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ, kahinda-inĩ gaka ũrĩa kũrĩ rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ arĩire kĩondo gĩa Kenya. Ũthũ nĩ gũgũka a huge demonstration. Na huge demonstration ĩyo ĩroka next year. Wanyita? Ĩgũka around next year. Nĩ gũgakorwo kwĩna kĩmwaki kĩnene mũno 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 mũno. No mwaki nĩ ũkwamba gũkinya kũrĩa Uganda. Nĩ tũracera Uganda kĩndũ kiasi. Na Uganda nayo nĩ gwakana mũno. Mũthee araugire mũgerie. Nĩ gũgwakana mũno. Gen Z marenda acoke. Atĩ Gen Z yake marenda acoke. Kwenderio guoya. Nĩ kwenderio guoya. Nĩ gũgũthiĩ. Nĩ gũgũthiĩ ũguo. Na nĩ gũgaitĩka thakame nyingĩ mũno. No Chagurani ndirona agĩtuĩka president. Aca ndirona agĩtuĩka. No toguo ũronire kũrĩa Tanzania. But nĩ mekũmũrekereria echagurane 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 ũguo, but ona gwĩciria nĩ makamo assassinate at the end of the day. Rĩu rĩ tũcokacoke haha thutha. Agenda ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Tanzania ti agenda ya Tanzania. Nwanyita? Ni agenda ya Muslim ya andũ metagwo Ithiramu, the Brotherhood. Agenda ĩyo yothe ĩramanĩnjĩirwo Kenya. Nĩ andũ arĩ nĩo maramanĩnjire agenda ĩyo yothe na Muslim clerics all over Africa na Nigeria. Rĩu ũngĩra mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩarenda gũthiĩ Nigeria kũhũra Boko Haram. Nwanyita? Already matũmĩte jeshi kuo, no ti Boko Haram tondũ nayo agenda he cleric ndĩrathikagĩrĩria mũithĩramu arauga the agenda is to make sure the whole world nĩaingĩra ũithĩramu. The whole world. Rĩu kĩmwaki kĩu gĩgũ spark na rĩu gũkumĩra rĩu mwaki ũngĩ timu ĩno ĩngĩ ya kũhũrana na acio marenda gũtua thĩ ũithĩramu. But can that be possible? Very possible. It is working. Already it has worked in Tanzania. It has worked in Cameroon. It has worked in Nigeria. It has worked all over. In Europe, ũngĩthiĩ UK, nĩo mararani show. Minnesota ithe matirakĩoĩ, nĩ Minnesota kana nĩ ĩretwo atĩa? Minneapolis nĩ maroire. Nginya mayor, nginya kĩ gĩothe nĩ Somali led. Nĩ Somali marathana. So they are doing it. Economically they are empowered. Socially they are empowered. Ta rĩu Kenya marenda gũgakorwo 2032 nĩguo marenda gũgakorwo na president. Ti rĩu after rĩu ĩno ĩngĩ 2027 2032 nĩ mabangĩte nĩ magakorwo na president, which will be very possible. Very possible. Tondũ nĩ mahotete kũ outshine, kũgarũrania, kũharagania na kuoya system iria mangĩhota kũhũthĩra. Ta rĩu mena economy. Economy yao rĩ, it's well calculated, well planned. Ti ta ithuĩ. Ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũfadĩte off. Nĩ tũgũkorwo tũhũrĩtwo. Rĩu by 2032 ndigwĩciria niĩ nĩ ngakorwo ngĩarĩria ũhoro wa politics nyingĩ mũno cia Kenya. Tondũ nĩ ngatigĩra rĩu andũ aingĩ. Nĩwanyita? Ndigakorwo makamera-inĩ ta maya, ngakorwo ngĩrĩithia ng'ombe. Nĩ cĩ ĩrĩkũ ngakorwo ndĩ nayo? Kũrĩa Moro. Kũrĩa Moro. Kana ũrona atĩa? Yeah, that's beautiful. Ama namna gani? Ama namna gani? Mwĩna kĩũria kĩngĩ political mũkwendaga? Ti kĩa mũico. Njũria ndĩ ready ũmũthĩ. Harĩ ũguo kũrerĩkana araikirie mbete ĩyo rĩ. So that this means that is the end of the maybe kingdom. The end of the kingdom. Andũ nĩo mathiraga. Mwarĩ wa Raila augire atĩrĩrĩ, the king has died. But the long live the crown. Long live the crown. Yeah, crown nĩ ĩthiraga. Nĩ marĩ njĩra tũrarĩ nayo. Okay. Na mũriũ wa ũrĩa nĩ ũngĩthiĩ ũngĩrora kaguka ka Kĩbakĩ nĩ karutire mbete gagĩikia ithandũkũ-inĩ. Aya. Ũngĩngũngũ hau nĩ ũkuona. Na andũ aingĩ mana, andũ aingĩ nĩ maike nĩ is a norm. All right. It's a norm. Kũringana na relationship yaku tondũ no kwa ũrarĩ mũtumia wakwa rĩu nĩ wakua nĩ wathiĩ ngarigwo na ĩno nĩ yake. Kwenda huko. They are ritualized. Rĩu ũngĩra mũndũ ta Uhuru aramĩkĩrĩte yake nigetha oke amerekerie na rĩu plan yake ya kũrekia ũndũ andũ matekuona rĩ amerekie ũguo nĩkĩ nĩkĩ aratũhitha. No nyita Ndonire ira. Ndonire ni ni ndari andũ marore ni ndaikĩria andũ kanyamũ ndiendaga mũno kaumane nani tondũ gũgĩtuĩkaga noni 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 tondũ ndendaga kuona tondũ ndamenyaga kĩrĩa niĩ ndetagĩrĩra kuona nĩ rĩrĩ what is the end result ya Uhuru agĩthika Raila tondũ that is a family that is one people ni andũ me kĩndũ kĩmwe na andũ aya me kĩndũ kĩmwe nĩ kĩgongona kĩmwe nĩ ndakuona kĩgongona kĩu mekaga atĩa rĩu nĩkĩonire kuma rĩrĩa Raila akuire Uhuru never slept nĩ arĩ Kasarani nĩ arĩ kuona mwĩrĩ Kasarani nĩ arĩ kuona mwĩrĩ Nyayo nĩ arĩ kuona mwĩrĩ State House nĩ arĩ kuona mwĩrĩ Bondo gatirĩ handũ atondire kuona mwĩrĩ ũcio tondũ nĩ mũndũ is a brother na harĩa hatrendire nĩ harĩa aregire kũiga ihũa mwena ũrĩa ũngĩ akĩiga kũringana na ndini yao. Okay. Aya angĩ mamwĩraga aige kũringana na protocol ya thirikari no ndini yao ĩramwĩra aige mwena ti Ruto atangĩendire kũiga hamwe aca ndini yao ĩrauga atĩa Wige mwena ũyũ ainirie nginya kĩongo lifeline augire aca aca inyuĩ mũtiramenya kĩrĩa tũreka gũkũ twĩ raini ũngĩ nonyita protocol ya thirikari yagĩrĩirwo kũiga mwena ũrĩa no rĩu protocol ĩno yao ya ndini na nĩyo powerful gũkĩra ya thirikari no nginya angĩaigire mwena ũyũ. Those are the things that happen in Kenya. Ni so spiritual and so explosive. So explosive. Kenya nĩ gũkorwo so explosive kuma rĩu gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ manage maingĩ maritũ alignment realignment na njata ya mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo nĩ gũcaini mũno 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 no aga kwĩmenyerera no ĩgacoka gũtuĩka dimmed ũrĩa cindimagwo rĩrĩa rĩngĩ nĩwanyita tondũ harĩ system ĩrĩa controlaga but for now he's a blue-eyed boy. Niwe blue-eyed boy niwe America marenda niwe Ngeretha marenda system ciothe cia thĩ cirenda ũcio. Ona ndonire nginya athiĩ kwa Mama Ida the way he was received ũrĩa Mama Ida araririe niĩ ndirĩ ndona mũtumia ũcio akĩaria na enthusiasm aririe na gĩkeno kiumĩte ngoro-inĩ na aragathĩria mimi hata atanjĩkĩrire kanyamũ gakwa ka matũ tondũ njiguire ta itaraigua wega atĩ nĩ kĩrĩa oka nakĩo Ironyita ati angareta nĩ Orengo ati toka ũnjiguĩre toka ũnjiguĩre yeah mũthamaki nĩoka alafu nake spiritually Kalonzo ũrĩa arekire spiritually rĩ nĩ arathire nĩ aroire ruo nĩ ũroire ũthamaki wa kũu spiritually mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa Solomon nĩgetha aheo wisdom kĩgongona gĩtagwo kĩgongona kĩa wisdom athĩnjirie ng'ombe 1000 nĩwanyita kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeoni rĩu arĩ hau rĩ Ngai akĩmwaria akĩmwĩra njĩra kĩrĩa ũrenda nĩngũkũnengera mũndũ ũyũ aratwarire ng'ombe 100,000 nĩwanyita na to ng'ombe ona mbeca na indo ingĩ nyingĩ mũno maratwarire rĩu mũndũ ũcio rĩ na aracoka rĩu aragĩa na athuri rĩu outside gatekeeping ya mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩwanyita mũndũ ũrĩa wĩna political authority ya Njaruo nĩ Orengo ti Oburu nĩ Orengo Orengo rĩu nĩwe ũrokire ũramũ-endorse na mũtumia wa Raila aramũ-endorse kĩgongona-inĩ exactly kĩgongona-inĩ nĩho hega noho hega noho hega kĩgongona-inĩ noho hega ũcio nĩ aramenyire kũruta thĩnjo sacrifice na aroya mwanake nĩ araumire na ũthamaki wega wega ũthamaki wothe ũrarĩ na Raila nĩkĩo ũraiguire the ground has shifted exactly wanyita the ground has shifted na nĩ ya tilt towards this man nao ya tilt ũguo ũrathirie atĩa nao mwena wothe aya angĩ othe othe ĩgũ tilt towards rĩu mũndũ ũgwĩtwo wa Munyoro angĩaga gũtilt na ihenya ya tilt na ihenya sincerely atige gimmicks aga gũtilt na ihenya nĩ agatiritwo Na Marakwet soil erosion ĩrona kũrĩa Marakwet soil erosion nĩ ĩkamũkua. Andũ nĩ makaraisi against we na onekane arĩ dictator. Na mũndũ ũrĩa watigĩrwo thauti ĩrĩa yarĩ na Raila nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru. Uhuru nĩ egũthiĩ Gĩthumo na akenererwo, nĩ egũthiĩ Gĩthii akenererwo, nĩ egũthiĩ kũrĩa, nĩ agasway andũ towards Kalonzo. Ũria kĩũria kĩngĩ. Siwezi believe hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ tũgakorwo tũkĩathwo na Sharia law. Is it Sharia? Yeah, Sharia law. Nĩyo ĩratuĩka rĩu noigua ũthamaki ũyũ wa Jesuit nĩguo ũrambata, nĩguo ũrebanga, na ũthamaki wa Ithĩramu naguo noguo ũrebanga, nĩguo ũthamaki wa ago na aragũri nĩguo ũrebanga, nĩguo ũthamaki wa revival nĩguo ũrebanga. Mothamaki maya mothe nĩ kwĩbanga, they are positioning. It's about the kingdom positioning. Na rĩu positioning ya Ngai nĩyo ĩgatuĩka final. No, not without challenges. Sharia law rĩ yahĩtũkirio Abuja Declaration. I was part of it. I was there. Na niguo niguo twacokire tũgĩthiĩ kwĩ Gaddafi na ngĩcoka ngĩthiĩ kwĩ King Hussein Mohammed kũrĩa Saudi Arabia, na tũkĩrĩrwo mbeca twaheagwo $500 million tũke twake mĩthigiti 5 kilometers apart Kenya. Na nĩho ndatuĩkire mũithĩramu ngĩtwa Ibrahim. Maina agĩtuĩka Mohammed, Waithaka agĩtuĩka Isa, tũgĩtũmarĩtwo tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩtwarwo madarasa Mombasa kũrĩa Lamu. Tũgĩtwarwo madarasa tũkĩanjia kũbundithio ũithĩramu, doctrine cia ũithĩramu nĩ mũndũ wetagwo Mohammed Osama bin Laden, Mohammed Kubwa, Isa Timami, mũndũ ũgwĩtwo Sheikh Dor, aicio the radicals gũtirĩ tũtaikarire thĩ nao na tũkĩona agreement na tũkĩcenjia. Nĩ kwaiguire kwĩ Mohammed Mwangi, kwĩ Mohammed Karanja, kwĩ Ibrahim ũguo Agĩkũyũ, anake Agĩkũyũ. Na rĩu suicide bombers arĩa manyitagwo manjia kũnyitwo rĩu rĩ, wakorire nĩ ya Karanja, nĩ ya ũ, tondũ acio nĩ twathire ngurubu ĩrĩa ya mbere twathire nayo tũgĩtũrainwo, twanjia gũtũrainwo niĩ ngĩregana nayo tondũ mũndũ ũcio nĩ atuohire bomu haha ũguo, nĩ atuohire bomu rĩu akĩenda gũtũbundithia how you die for your God. Rĩu agĩtwĩkĩra akĩnjoha bomu haha ũguo, rĩu kĩanjia ting, yanjia gũtara kuma 10. Igũrũ nĩ njũkĩte njetererai. Ngiuga thai mũthuri. Igũrũ nĩ njũkĩte njetererai. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ yakinya 7 rĩ, yakinya 7 oire thimũ akĩnjia kwaria na thimũ akĩriganĩrwo. Ĩgĩgĩthiĩ 3 2, by the time we 2 rĩ, haha nĩ harĩ gatemu. Hau rĩ nĩ hagĩte gatemu ka ndarora arĩa twarĩ nao rĩ, ngorora ũcio rĩ ruta nĩ rũitĩkire. Yaani mũndũ ũcio kwenda nĩ akuire tene tondũ mũthuri ũyũ ũratũbundithia nĩ Mohammed Kubwa. Mũndũ ũyũ ũratũbundithia maũndũ maya rĩ nĩ e thimũ-inĩ akĩrĩa story. Wanyita githĩ na remote. Was it done intentionally? Yeah. Nĩ mũrangano. Gĩakinya 1 rĩ akĩhihinya ĩkĩhora. No gũtirĩ mũndũ ũteihũgĩte. Rĩu kuma mũthenya ũcio nĩho ndabangire exit. Ndianinire mweri tũgĩthondeka kĩjeci kĩkosi gĩakwa tũkĩthiĩ tũkĩmambũra kũu marĩ tũkĩũra magĩtũtangathĩra nyamũ ĩtagwo fatwa. Fatwa nĩ mbara ya kĩroho nginya ũkue, yani ũhũrwo na mahiga nginya ũkue. No nĩ twahotire kũra, tuora rĩ tũgĩkora Moi atwetereire, tũkĩingĩra moko-inĩ ma Moi, tũgĩtuĩka protected. Exactly. Na tũraga tũragĩra Moi, tũkĩra kaba kwa Moi. Kaba gwitũ. That is how. Na icio nĩ challenges cia ũthamaki, mothamaki thĩinĩ wa thĩ. Na ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ aroka, deputy president wa America nĩ aroka gũkũ Kenya. Na mũririkane mũ deputy president ũcio nĩ wathire kũrĩa Vatican akĩgeithia Pope. Pope akĩhiana ũguo. Thikũ ngai ithatũ wiki agĩhiũka. Yeah. Ningĩ bado at the same time kwĩna scramble ya Russia, China na America. Nanyita. Strategically mabũrũri marĩkũ positioned Rĩu Russia nĩ ĩrenda position ya Kenya, nĩ ĩrenda position America, nĩ marenda Kenya na Chinese. Na Rĩu Chinese, right now andũ arĩa me in control Kenya nĩ Chinese. Chinese, yeah. Nĩyo number one. Number two nĩ America. Number three China, Russia ndĩrĩ ĩragĩa na foothold ici mabũrũri macio. Ngeretha nĩyo number four. International relationship, China number one, America number two, India number three ũguo. But nĩ gũkũgĩa na gĩthigithigi gĩgũtũma nginya bũrũri ta Russia ũgĩe na foothold. But kĩrĩa kĩna muhimu mũno nĩ kĩrĩa vice president wa America ũrĩa egũka gwĩka Kenya na ũrĩa ekuga na ũrĩa ekũhĩtũkia. Kuma rĩu hau nĩho ũkuona rĩu things are changing. A leadership that was not meant to fit the what they want nĩ kweherio either by killing. Niho kũigua mũndũ nĩ aracuhũrirwo. Ta rĩu gũkũ nĩ ndĩronire mũndũ ũmwe acuhũrwo kuma gatege igũrũ, ka helicopter gathiĩte pa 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 pa. Ũrona gatege kau karacoka karauma ndogo na gũkũ thutha. Rĩu mũndũ ũngĩ agĩtua kũrũga ũguo arahata mũtĩ igũrũ akathiĩte rĩkakerangĩte rĩ bendera yagĩa nusu mũringoti. Ndiraria, ndiraria ni. Rĩrĩ. Na ndege ĩyo ĩrarĩ ya thirikari, ĩrarĩ ya jeshi. Wambia kwaria na thimũ rĩu rĩu ningĩ rĩu ningĩ rĩu. Nĩ kuonio ũronirio? Eh? Nĩ kuonio ũronirio? Ndikomaga ngoni, nĩ kuona ndĩrona thaa ici. Okay. Moving on swiftly. Nĩ warĩ kũrĩa gwĩtagwo nĩ Libya. Kwa Libya, Gaddafi. Kwa Gaddafi. Mũrũ wa Gaddafi nĩ ararahũka. Gwĩtagwo kũrahũka. And Thuna ya ũthamaki ndĩthiraga. Nĩ arakĩra tondũ twathiĩ kũu twathire kwathire trip igĩrĩ. Trip ĩmwe yatongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Thuita, Thuita ũrĩa wa Embakasi Ranching, yarĩ elders. Nĩ Thuita Mwangi? Thuita Ndetagwo Thuita Mwangi. Ndikana nĩ Thuita Mwangi, whatever. Ĩ, ndamwona we mũthuri warĩ ho we. Mũthuri warĩ wa Embakasi, chairman wa Embakasi Ranching. Mena athuri a Kalenjin, athuri a Jaruo, ona Maina rĩu aturanĩirwo. Maina wa Njenga rĩ ngurubu-inĩ ya athuri. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire mamũikie gwa athuri. Rĩu niĩ nani rĩ embassy moka manjarĩrie, ndathire na ngurubu ya youth. Nĩwanyita? Rĩu ithuĩ nĩithuĩ twathire twahe rĩu mũthuri ũcio ndaga kũnyitania Africa, tondũ nĩtwakorire nginya andũ a kuma South Africa, a kuma Nigeria, kuma all African nations marĩ, tondũ ndendaga gũtua Africa kwa United States of Africa, ĩkorwo na president ũmwe, currency ĩmwe, central bank ĩmwe, maũndũ mothe. Nĩkĩo gĩatũmire ũragwo. Mostly ũragirwo nĩ kĩmaũndũ. Libya rĩ, Libya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nyũmba. Nĩwanyita? Yes. Matiarĩhaga thitima, matiarĩhaga maĩ, matiarĩhaga thimũ. Wanyita? Matiarĩhaga social amenities, thibitarĩ na kĩ na gĩthomo mo gũtirĩ mũndũ ũrĩhaga. Nĩwanyita? Na wahikania wambaga kũheo $50,000 cia kwambĩrĩria maica nĩ thirikari. Nĩwanyita? Na ĩgakũhe three bedroom house. Life was good. Nĩwanyita? Na ĩgakũhe gakari ga kũhota gũceraga, nĩ thirikari ĩrakũhe. So kuga Gaddafi ndarĩ mũndũ mwega, Gaddafi was God chosen because of the purposes ya kũrehe ũthamaki wa Ngai. Nĩwanyita? But now ũthamaki wa Babylon kũgerera Obama makĩmũraga. Andũ acio rĩu no ningĩ macokanĩrĩra kũrĩa kũrania na Pope, kũrathiĩ atĩa? Nĩ kũgwa tũragwa. Nĩwanyita? That what they were fighting, now it has been brought, but it ĩraimanĩte kuma Kenya, tondũ Kenya nĩ gate, nĩ gate ya kĩgongona, nĩ gate ya kũrutĩrwo kĩgongona, na nĩ gate ĩrutĩtwo kĩgongona. Ĩĩ. Na kũratuĩka atĩ araugire he must accomplish kĩrĩa baba wanjĩrĩirie. Of course nĩ Do you ekwethana. think he will? Andũ ĩ andũ a ũrĩa maikarĩte nĩ mona nĩ gwatharũranirio, nĩ mararigirĩti, nĩ marigirĩtire mũno, nĩ mekũmũcokia gĩtĩ tondũ nĩ gwĩkagwo election, na nĩ egũikarĩra gĩtĩ, nĩ egwathana rĩngĩ, na athana rĩngĩ rĩ mission ya ithe rĩu ithe nĩ ekwĩreincarnate arĩ thĩinĩ wa mwana ũcio. Rĩu nĩguo mothamaki maya mangĩ makanjia kũnyitana. Ĩĩ. Wow. I don't think ndĩna kĩũria kĩngĩ. Wow, beautiful. Wow. No ngawe ba mase. Ĩ, ndina kĩũria kĩngĩ, no apostle tũtikĩmũrekaga agĩthiĩ atatigĩte he namba twĩkagĩra harĩa. Ĩĩ, namba na ke twĩre andũ aya tũmere kaũndũ kamwe. Waruingĩ rĩ is a subject. Waruingĩ wika koguo nĩ movement. No nyita niĩ kana nĩ njarie social media-inĩ kana ndiarie maũndũ no marĩ revolve around me. Nyende kana ndiende. No nyita ona ndĩhithe ta rĩu ndirakirĩte mwario nginya moka. So ku-attack wa rũingĩ social media-inĩ rĩ does not add you any point. You become more irrelevant. Caria wa rũingĩ mwaranĩrie na wa rũingĩ one on one ũmenye wa rũingĩ nĩ kĩekaga. Na wangĩkorwo ndũretĩkania na wa rũingĩ tondũ it's not a must you agree what I'm saying. It is not. Na nĩngwĩraga niĩ ndirĩ mũnabii na ndirakũnabiĩra. No anyita ndikwĩraga ũrũmĩrĩre ndiĩtagia arũmĩrĩri ndanarũmĩrĩrwo nĩ andũ mirioni inya na ndiamaheaga kĩndũ. Na rĩu ndĩna arũmĩrĩri ũngĩũka gwakwa kanitha kũihũrĩte atĩa ndĩna arũmĩrĩri. So I'm not for that material direction. Na to nginya wĩtĩkanie na ũrĩa ndĩrauga thondeka ũndũ waku. Nĩwanyita? Tiga gũtinda ũkĩmĩamĩaga gũkũ thondeka ũndũ waku tiga ũhĩ. Nĩwanyita? Gĩkĩ hĩ kĩrĩa kĩmĩaga gĩgacoka gĩgaikia kara na hau thutha kũnungĩra kana nĩ maranunga. Kana ũkona nĩgĩaikia kara-inĩ ũru agacoka agacũna. Anyway, njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ ndihakagwo macũrũ na ndikomaga kwa maitũ wa mũndũ na ndikamagwo na mahehu. No anyita. Namba yakwa nĩ 0722 239 555 0722 239 555 kana 0112 935 035. Nĩ njoyaga namba icio nĩ nikoragwo nacio ndirĩ na PA. Mũndũ ũgwĩtwo Bamase nĩ arageretie kwenda gũtuĩka PA. Ndĩrona nĩ aranjia gwĩtia andũ mbeca atĩ wakwa nĩ arenda kuona. Mũkui mũndũ ndũrĩ no nginya akĩrĩa kanyamũ. Niĩ gwakwa ingĩkaigua ũguo mũndũ nĩ ekuona ruo. Nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai amwende. Na we ũngĩigua ndũraigua ndũraiganĩra nĩ ndeto cia warĩngĩ kana ndĩraria maheni maheni maya ti ma nyũkwa. Ĩtigana naniĩ thiĩ ũthondeke makuo nawe nĩguo tũiganane. Shalom. Thayũ thayũ.